For Eliud Kipchoge, 2:02.40 the winning time. Eliud Kipchoge kuhotana ikerekaria mwaka uyu ria mahenya ma Berlin. We as religious leaders are available and willing to mediate to ensure success in the establishment of a framework for dialogue and consultations in the county. NCCK kwirutira kuiguithania Governor Kawira Mwangaza na munini wake. Nituhingite over 3000 irigo maini na bururi wothe mundu wothe urenja mahiga magoro atari na title wakere nitukajite license makiria ma 1,500. Thirikari gukaja makiria ma marua 3,000 ma wenji wa mahiga. Na arimi mwena wa Loitoktok kuria thirikari mejere ndohori cia mai moremi. Mwihoko wito ni ati muthenya uyu wa kiumia utabarukite na njira iria ugutanyite riri bururi wa Kenya uhotanite mwena wa rume mahenya-ini ma gutua ngongo ma Berlin kuri bururi-ini wa Germany ntuko twikumenyeria macio na njira ndikiru jitago muriki wa mucoki ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitanira na irio twajirire na riboti yo igie mahenya kuria Eliud Kipchoge ahotanite ihenya ria marathon ria ni rathi na mbere na ukorwo gitindikiriria utongoria wa county wa Meru ukorwo uri hamwe ikiuga ni itikirite ukorwo ikirutira ukorwo kinyithania atongoria aria makoretwo makihitania thiini wa county ino ya Meru. Ruhongero rugite kuhitania kou ni gukoretwo gukihingisha muingi ukorwo kiamukira motungata kuma kuri thirikari ya county. Buyadi timurano cia utongoria kaunti-ini ya Meru ni ikinyete matu-ini ma atongoria a kanitha aria rungu rwa iburi ria kanjo ya makanitha NCCK rugongo rwa gitaru kia irathiro riu maroria honge cia ugitiri kumunya acogeri a bara ici. It is disturbing to see that political leaders in our county are engaging in actions and verbal exchanges that threaten peace and well-being of the people of Meru County. It is our prayer this should come to an end. We call upon the security agencies to undertake speedy and comprehensive investigations to ensure those inciting violence are prosecuted. Manenda atongoria aria athure guku Meru mambiririo ni Governor Kawira Mwangaza ucokania dudu na kwamukiria mutugo wa kwaraniria handu ha guthie na mbere gukanirira. Governor, Deputy Governor, Senator, Woman Representative, Members of Parliament and Members of County Assembly to embrace dialogue and peaceful political engagement. As the elected leaders in Meru County, you each have a mandate to encourage a culture of inclusivity and multi-stakeholder dialogue and consultations to address issues rather than confrontations. Maugete mutugo uyu wa atongoria aria mathuritwo na tigiti umwe guthogothana thutha wa kuoya utongoria nundu uronania makoragwo manyitanite tu na itanya ria kuhota githurano. The Constitution of Kenya 2010 established a nation that is based on dialogue and consultations. We are therefore concerned that the cycle of post-election fallout between leaders is implying that our leaders joined in coalitions and the partnerships married to win elections but not to serve the society. Moreti atongoria ya kwaga kureka ngurani ciao cia uteti kurehe ngayukano gatagati kao makiuga ni meharirie gutongoria miario ya kumaiguithania. We as religious leaders are available and willing to mediate to ensure success in the establishment of a framework for dialogue and the consultations in the county. Atongoria ya kanitha maritie kurumirira gwakiriria kwa ngurani gatagati ka Governor Mwangaza na munini wake Isaac Mutuma ona thutha wa President William Ruto kumoria manine ngarari ici na mekirire gutungatira muingi. Ngiribotera Inoro TV retwa kwani wa Ngui wa Mwangi. Kogena kunya fana wa dudu ya Minister Musalia Mudavadi ni olitie ruriri wa ukafi iliwetekire kwihanda thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza.
Ari igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩra ũhotani wa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kajiado, Mudavadi orĩtie atongoria a kaunti ĩno mateanĩrie mĩrũgamo yao ya ũteti nĩguo matungatĩre mũingĩ. Mudavadi athingatĩte rũrĩrĩ rwa ũkabi rũnyitane nĩguo rũhote kũhũra thũgũrĩ ya ũthii wa na mbere na thirikari mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Sawa, lakini ikiwa tunataka tuende mbele, we must also build new friends, we must also bring in new people, and we must bring them together so that the votes can increase. Na hapo ndio sisi serikali ya Kenya Kwanza tunasema we want to work with everybody, we want to increase our footprint, and we want to have more people supporting the government of William Samoei Ruto. Na ndio kwa sababu mimi niko hapa, ingawa niko Kenya Kwanza, but I respect kwamba you have Governor Olelenku here, different party, but we are working together. And that is the message tunataka ingie katika sehemu zingine. Asiyekubali kushindwa sio msindani. Na kwa hivyo hata vile tunamshika Mheshimiwa Ruto mkono kama wa familia ya Azimio, vile wana Azimio wengine nyinyi UDM na nitambua kama gavana wenu, basi mimi nimekuja kusema MCA ni Loisa na serikali yangu itafanya na Loisa. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga kware ngiri 3 iria cienjagwo mahiga ma goro mũgaro na watho na ĩgakanja marũa 1,500 ma arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩno na njĩra cia ngungo. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũrũnga rũhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ na ũhoti wa kũrehera bũrũri mbeca nyingĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Victor Kenothia no ina riboti na njĩra ndikeru. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro, rĩu kware ngiri 3 iria cienjagwo mahiga maya mũgarũ na watho nĩ cirĩkĩtie kũhingwo na marũa 1,500 magakanjwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi augĩte ũyũ nĩ ũtonga ũngĩrehera bũrũri hamwe na thirikari cia kaunti mbeca, noguo he bata biacara ĩno ĩrutwo na njĩra ya waragania. Nĩ tũhingĩte over 3,000 irigoma-inĩ na bũrũri wothe, mũndũ wothe ũrenja mahiga ma goro atarĩ na title. Wa kerĩ nĩ tũkanjĩte license makĩria ma 1,500 ma andũ arĩa matarathiĩ na mĩtaratara ũrĩa merirwo maheo title. Abitha ũyũ oroho nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ kũhingũra ceceni ya ũthuthuria hamwe na yake iganda icigo-inĩ iria gũkoragwo na mahiga kana wenji wa indo ingĩ cia goro, na Mũrang'a gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ tĩri ũrĩa wenjagwo wadi-inĩ ya Gaturi mwena wa kĩharu wa gũthondeka tairo. Gũkũ Mũrang'a gwathimwo nĩ tuonete kwĩna granite, kwĩna tĩri wa Corin, ona kwĩna mahiga ma kware, na tukinyitanira na thirikari ya county government ya Mũrang'a nĩ tũbangĩte ũrĩa thirikari ya county government ĩngĩruta mũgũnda na national government irehe investor. Rĩu twĩna program ĩrĩa thirikari ya gweta tũgũtiga atĩ value nĩ yonekana he mũndũ ũcio ũrenja. Na rĩrĩ mbura ya El Nino ĩtanyĩte kũringa mweri-inĩ wa 10, Mwangi augĩte ministry ĩno nĩ kũheana mwerekera nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ andũ megũkorwo marĩ ũgwati-inĩ. Nĩ tũroria andũ arĩa makoretwo kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ithingithia makorwo makĩrora wega, na rĩrĩa ũhoro ũcio ũgũkorwo kĩhanĩka nĩ tũkũheana riboti na thirikari ĩtiarĩ nĩgetha gũka kũnyitĩrĩra maũndũ macio. No ti wendi witũ gũkaga thutha ũcio, tũrenda gũka mbere, ũguo nĩ tũrathima kũndũ kũu. Our geologist background marĩtie marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gaturi kĩharu kũrĩa matugĩte arutwo na indo cia kũmateithĩrĩria gũthoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi kĩharu kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ kĩreganĩte na itanya rĩa kuongerera ihinda rĩa ũtungata wa president rĩrĩa rĩtamanĩtio nĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei. Atongoria maugĩte atĩ angĩkorwo president ndangĩhota gũkinyanĩria mĩbango yake ihinda rĩa mĩaka 10, gũtirĩ kĩama angĩringa ona angĩongererwo mĩaka ĩngĩ igũrũ. Watu wanaumia, wewe wanasema Ruto aendelee kuongeza wa extend term limit kutoka miaka 5 ifike 7. Wananchi mnakubali hiyo?
Haijafika taarifa. Unajua Didmas huyu bishop wetu saa zingine nampata anakunywa chai na Cherargei. Nataka asikie, aenda mwambie. Wananchi mnakubali hiyo? Wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms, akae mpaka maisha yake yote. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that is over. Unaenda nyumbani. Kenya ni kubwa, lazima watu wengine pia wapate nafasi ya kuongoza nchi. Kunao vijana wachache hasa kutoka jamii yetu wanatembea pia wanadharau wenzetu. Na hawa ni vijana wachanga kutoka jamii ya Mlembe, badala ya kumheshimu kama Wetangula, kumheshimu Musalia, hao wanaenda kuwatusi. Hiyo tunasema vijana wetu wawe na heshima. Ule Malala anashinda akitembea anamtukana Wetangula, anamtukana Musalia, tunasema aheshimu viongozi wetu. It is not about the amount of money you have, but it's about how much money from what you have you are willing to share with the people that put you in that position. Kwa sababu ya hiyo, mimi naheshimu ujumbe yenu. Na warimi kaunti ya Kajiado ni maraika ihoya kuri thirikari makienda imenjere mai ma kuhota gutwarithia na mbere urimi ona riria gutari na mbura. Ni hoya rikitio ni gikundi kimwe kiria kiumbitwo ni arimi matanyihire 3,000 kuma mwena wa Oloitoktok thiini wa kaunti ya Kajiado, ikiuga no gutwika mbura ni yanjiririe kuura miena imwe ya kaunti ino. Mai ma ndobori ni marabatarikana ita njira ya kugacirithia urimi ucio ona makiria. Wangari Maria wa Muigana ni aratarĩria. Arimi makiria ma 3,000 kuma matura matiganite ma Oloitoktok kaunti-ini ya Kajiado ni manyitanite na guthondeka gikundi kiria kiena muoroto wa gutigirira ni magitira maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti. Makiranga sikikuja tu hakuna maji kwa ajili huko Kimengelia kuna maji, na sisi ng'ombe yetu imekufa kwa ajili ya hiyo njaa, na hii mwaka ni kama mwaka raru hatujapata chakula. James Idungu uria niwe muikariri giti wa gikundi giki atariirie uria arimi megukorwo makihanda irio na oho makihanda miti. Tunyitanĩire na thirikari ya Finland na tukaiguithania na agents ao ati ni tukurima irio handu hao na matugurire nigetha o murimi akorwo ari na uhoti wa kurima eka icio 2 na mai. Nituritie thirikari itu, the national government, kugerera His Excellency the President na the Deputy President, na magatuhe demu nene muno maya mai maria maumaga kuria Tanzania. Igwakwo demu igukua mai ma makiria ma 25 million cubic meters, ikuhota kurima na arimi 2,000 ihinda rimwe. Maugite mari na mwihoko wa tabarire no gucenjia riri wa gicigo giki na gucokia ngumo ya itura riri riria rioikaine na buthi wa irio. Indi matuko-ini maya irio nyingi kaunti-ini ino ciguragwo bururi turigainie wa Tanzania. Ilikuwa hapa ndio tunatoaga mahidi, maharagwe, lakini kwa miaka 5 saa hii ilipotea na kukawa jua, hakuna miti. Hata saa hii hapa huwezi kuona ng'ombe ilikwisha, na ile ilienda ikakufa bereni, na ile ilikwisha, na hata buzi iliondoka hapa ikaisha. Kwa hivi hapa ni pahali tunakaa na njaa. Sisi hata watoto wetu wanauliza msaada kwa shule. Lakini tunashukuru hii kamati ambayo imekuja na hii maono ya kurudisha Loitoktok kama zamani. Tunaomba serikali isaidie sisi. Hii damu ijengwe kubwa kabisa kuliko zote Kenya, ili isaidie wananchi wa hapa. Tupate maji ya kulima, tupate maji ya wamama, tupate maji ya mifugo, na tupate maji ya kuotesha hata maavocado kama sehemu nyingine. Ona gutwika ni kurerigirirwo mbura nene, arimi aya ni moritie thirikari nene imateithiririe na kwenja ndobori cia mai niguo gukinyaniria urimi na njira igwete kuri mbura kana gutari. Damu ya kulima tujaribu tujisaidie, tupande miti na tupande miti ya matunda, kwa maana mchanga hapa ni nzuri na inatoa kila kitu. Ng'aragu iria iri gabururi-ini yatigire arĩithia magitara hathara nene ya kũrwo nĩ mahiũ mao, na arĩithia aingĩ nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.
ni thaa mũgwanja na ndagĩka 17 twamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩtũracokereria na riboti makĩria. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Aciari nĩ marorio marũmanagĩrĩre na marũngo ma mĩkũrĩre ya ciana ciao nĩguo mahote gũtaũkwo na nginya kũramata taranda cia ciana ici o gatene igĩkũra. Fatĩrĩ John Kiai wa dinarĩ ya Gatũndũ nĩwe ũheanĩte motaro maya, akiuga ciana nyingĩ ikoragwo na taranda mwanya mwanya no nyingĩ ciacio icokaga kũũrĩra thĩ nĩ kwaga kũramatwo. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya monanio ma macindano ma mathako ma ngerekano na nyĩmbo marĩa marehete hamwe ayuthi kuma makanitha ma parish cia dinarĩ cia Gatũndũ, Rũirũ, Mang'u na Thĩka. Ayuthi aya monanĩtie iheo na taranda ciao mwanya mwanya. Mũthĩ nĩ tũkũrehete monanio maitũ ma taranda iria tũkoretwo ciĩ thĩinĩ witũ na no twende cithiĩ na mbere na gũkũra. Nĩkĩo tũkire twanjie gũthondeka mũthingi witũ nĩguo tuonekana nĩ tũgũthiĩ. Kũhetũkĩra nyĩmbo na marebeta ona mathako ma ngerekano, ayuthi aya nĩ matambĩtie ndũmĩrĩri cia gũkũmithia maũndũ mamwe ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na oho kũgathĩrĩria mĩgendere mĩega mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna nyĩmbo cia gũkanania ũhũthĩra wa bangi, mĩikarĩre, mĩrĩre, maũndũ mau mothe ona thayũ bũrũri-inĩ. Koguo twĩna mwĩhoko atĩ twathiĩ na mbere ũguo nĩ tũgũthiĩ iturwa rĩu rĩngĩ na nĩ tũgũkinyanĩra harĩa twendaga gũkinyanĩra. Na nĩkĩo ũrona nginya nyĩmbo ciao nĩ cia gũkorwo ikĩmonia ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara wega, mĩthingi mĩega, ũrĩa mũndũ agĩcoka atuĩke mũkristo mũrũngarũ arĩ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki, tondũ nĩ tũĩ nĩo rũciũ magakorwo marĩ atongoria a CMA, atongoria a kanitha na atongoria a jumuiya. Nĩkĩo aciari nĩ marathingatwo gũteithia ciana ciao gũkũrana na gũkũria taranda ciao iria ingĩramatwo wega ona no cituĩke imathĩro kũrĩ ayuthi aya. Ningĩenda kwarĩrio na aciari arĩa mena ciana andũ anini mĩciĩ-inĩ yao magerie kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkũria taranda ciao, matigage kũmoha mĩciĩ magokaga na nĩgetha tuonanie taranda icio citũ, na nĩ njĩra ĩmwe ya gũtambia injiri, nĩ njĩra ĩmwe ya taranda icio thutha mũtheri nĩ ithiaga ũkona nĩ ciambia kũrĩ handũ. Ta rĩu ũngĩrora gwitũ kanitha witũ wa Catholic kwĩ andũ arĩa mainithagia nyĩmbo, arĩa matugaga nyĩmbo, koguo matwarana taranda icio twarana nacio na mbere mathiaga makwa marĩ ari mwega. Thirikari nene na cia kaunti nacio ikĩũrio cigacĩrithie honge cia andũ ethĩ cia mathako na taranda iria ingĩtuĩka cabi kũhingũra mĩeke ya mawĩra. Nĩguo tũgĩũka ona monanio tondũ nĩ ũrakora hena indo tũraga nĩcio cia gũpresenti. Ta rĩu ũrakora nĩ ũrathiĩ kuga sorovasi ndũrĩ na ndeka, ndũrĩ na costume, koguo no tũrie thirikari ĩkĩrĩre mũno gũteithĩrĩria yuthi. No twambĩrĩrie makanitha maitũ tũkoragwo twĩna harĩa twĩna thieta njega ĩrĩa ayuthi marĩkoragwo magĩũka kwĩrutĩra nyĩmbo, kwĩruta marebeta nĩgetha makoragwo mena mĩtugo mĩega, makaga mathaa magũthiĩ kwĩingĩria na mĩtugo ĩrĩa ĩtaratwarana na mũkristo. Arĩa mekũhotana megũthiĩ ikĩro icio ingĩ na mũthia nĩ gũkanyita itemi macindano-inĩ ma kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ a nyũmba na arata a Jennifer Mwende ũrĩa woragirwo na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuonekana ũikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos nĩ morĩtie maabitha a borithi matigĩrĩre atĩ nĩ meka ũthuthuria baranginyo nĩguo mwana wao one kĩhoto. Maugĩte thengia ruo rũrĩa makoretwo na ruo rũu no rũhorohithio rĩrĩa makona atĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ matacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Mwambani mwena wa Yata kaunti-inĩ ya Machakos, andũ a nyũmba na arata monganĩte igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Jennifer Mwende. Mwende ũrĩa ũrakoretwo akĩruta wĩra wa kũrama njuĩrĩ mwena wa Mlolongo agire thutha wa kũhũrĩrwo thimũ na akiuma nja kũrĩ tarĩki 50 mweri-inĩ wa kanana, na thutha wa mĩhang'o ya kũmwetha kwambĩrĩria nĩrĩo mwĩrĩ wake wonekanirio ũtetwo irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko o mwena ũcio.
Tumemtafuta tukitumai tutampata akiwa hai. Tulikuwa na matumaini mingi sana. Jo sisi kama sisi familia hatujui Mwende kwa ubaya yote. Tungempata bila uhai. Lakini Mungu alisimama. Tumempata na tunashukuru sana kwa ile jinsi tulimpata akiwa tu. Ari na ruo ruingi ithe wa Mwende ni ataririe uria mwana wake wa miaka 30 arakoretwo akimutungata kuona arari mundu urari na kio wira-ini wake. Mtoto yangu wa kwanza msichana nilimlea akasoma kiasi alikuwa anataka, alafu akaenda kutafuta kazi na akafanya kazi as you have heard. Omwaria akinyiriria bata wa maabitha borithi kwenjera makiria kiria kiracungiriirie Mwende atungio ngero eno ona gutigirira aria matabanirie giko giki ni marihira ngero iyo niguo na kugitira mioyo engi. Ombi langu ni kwa kitengo cha DCI waende wakafanye ama kumaliza uchunguzi kwa haraka. Wale wameshikwa ama wamekamata suspects wapelekwe kotini na walipie kitendo walichofanya kumuua mtoto wetu. Cannot sit down and watch when criminals are walking scot-free. So whoever is doing the investigation, no, there is no corruption. We want proper investigations because the soul of Mwende cannot go to waste. Andu eri nio maikitio ngono na magakinya igoti-ini magikuruhanio na njuragano ino. Gerifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni wa Bui wa Masharia. Kogena kwa thirikari ni thing'iriirio ihanyukio heani wa mbeca iria ciagĩrĩire kuhoroheria arutwo university murigo wa marihi ma bithi. Akihingura irathi iria ciakĩtwo werũ na kĩgĩna kĩa NGCDF, mũmbunge wa Lukuyani Innocent Mugabe augĩte aciari aingĩ marĩ wagagu-inĩ mũnene wa ũrĩa mekũrĩha bithi ya university gũtarĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru ya ũrĩa arutwo mekũrĩhĩrwo. Na rĩrĩa arutwo merekeire kwanjĩrĩria igeranio nene, Mugabe nĩ orĩtie thirikari ihanyũkie mũbango wa kũrekereria mbeca cia thukuru cia mũthingi na cia secondary nĩguo ihote gũkinyanĩria meharĩrĩria ma igeranio ici. Kwanza, kama mwanafunzi amesoma hizi shule zetu ndogo, amesoma day school, mtoto ambaye amesoma day school ni mtoto tajiri. Criteria number 1 waangalie watoto wamesoma day school na haswa day school za mashambani. Hao watoto wote, kama mtoto alitoka pale na amequalify kwenda university, huyo apewe full scholarship bila masomo. Usituambie unaenda kutafuta sijui formula gani, hiyo ni formula tosha. Kama huyu mtoto alishindwa school fees ya secondary, wewe unaona atapata school fees ya university? Atapata ya university? Ministry of Education hawapatii shule zetu pesa ya capitation. Sasa hii mwaka imeisha, ile pesa wamepata hata ya first term imemaliziwa. Hata first term pekee hawajamaliziwa. Ya mwaka jana, pesa ya mwaka jana bado shule zinafanya nini? Zinadai. Mnadhani hizi shule zitafanya kazi namna gani kama hawamwapatii hizi pesa? Na unajua hii ndio pesa inaenda kwa mtoto wa maskini. Hii ndio pesa inaenda kwa mtoto wa mjane. Sababu wale wako na pesa, so wamepeleka watoto silver bells. Wengine wamewapeleka inaitwa golden. Munini wa governor wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ni kitiritana kuri urugamiriri wa ruhonge rwa maabitha a borithi akenda manjĩrĩria motungata motarani na nginya urigitani wa mĩrimũ ya meciria. Mwangangi arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mbũtũ cia rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Lords taũni-inĩ ya Machakos. Oni arĩtie borithi mathondeke ikundi cia kũmateithĩrĩria kwĩitũrũra rĩrĩa mũndũ aragerera moritũ mũtũrĩre-inĩ. I wish we can change the curriculum and include guidance and counseling. If there is a serious major accident here and the people are dead, it is these officers who will be at the scene to ensure these people are taken to hospital, these people are taken care of. And at the end of the day,
will find what could be the real issue bothering you that might lead to stress, to depression, are discussed. And they say, a problem I have discussed is a problem I have always solved. And we do justice to ourselves. Thirikari ya kaunti ya Kitui rungu rwa utongoria wa Governor Julius Malombe ni rugurite mubango uretwo plug mtaani uria utanyite kuhotithia andu ethĩ kuona mawira o hamwe na gwikuria na gukuria biashara ciao. Mubango urakinyanirio hamwe na unyitanĩri na thirikari nene na itanya ria kuhurana na thina wa wagi wa mawira uria uri guku bururi-ini uria ugumeire andu ethĩ na gikiro kinene. Governor Julius Malombe niwe utongoretie uruguri-ini wa mubango uyu wa guteithĩrĩria andu ethĩ uria uretwo plug mtaani na itanya ria kumahotithia kung'ethanĩra na wagi wa mawira. With the 25% of Kenya's youth population, which works out to approximately 12.5 million youngsters aged between 18 and 35 years, Kenya faces a serious youth unemployment problem, and the need to come up with initiatives to avert this. The plug is whether you are a young person, you can plug in, or an organization you can plug in, or even banks and other financial institutions are also plugging in. The county is also plugging in to empower the young people. Ni mubango urakinyanirio unyitanĩri-ini na thirikari nene na njĩra ya guteithĩrĩria andu ethĩ gwĩkũria maũndũ-inĩ ta ma wonjoria. At the county level, we have approved our participation in this competition through the Ministry of Trade, Industry, MSMEs, Innovation and Cooperatives, in collaboration with the Ministry of Culture, Gender, Youth, ICT, Sports and Social Services, who jointly are spearheading the initiative. Governor Malombe no eranĩirie atĩ thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mĩbango ta ĩno na itanya rĩa kũhotithia andũ ethĩ kwĩrũgamia. This competition should be a platform for you to shine, innovate and turn your dreams into reality. Our role is to guide and mentor you, and I am confident that your ideas will not only benefit you but also play a pivotal role in the economic transformation of our county and country. Andu ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra marĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aciari taũni-inĩ ya Kapsabet nĩ morĩtie kambuni ya thitima ya Kenya Power itige kũhũthĩrĩria makaya mao megiĩ ikĩngĩ cia thitima iria cianjĩrĩirie kũgwa na waingĩ gũcuha na njĩra ĩngĩcũngĩrĩria ũgwati. Waya ici marauga nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire aikari makĩrĩria rĩrĩa mbura ekwanjĩrĩria kuura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wambui wa Macharia no ĩna riboti ĩno. Ile ndio imesaidia. Hizi ni ya kando hii hakuna kibuzi. Kuna post mbili hapa hivi imekuwa ikituletea tatizo. Wakati wa mvua ikinyesha huwa inatingizika kila mara. Siku ya leo karibu itumalize. Hapa hivi mahali nimesimama kuna post imeinama hapa nyuma yangu. Karibu tuanguke, tumepiga manduru, wa mama hapa tumetoroka na watoto. Tena kuna miti ingine pale chini hivyo iko karibu kabisa na kuanguka, imebomoka, maji imeporomosha kabisa mpaka miti inaonekana mpaka karibu chini. Na sijaiona hata Kenya Power ikishughulikia ile jambo la hiyo miti. Na mara mingi nimesikia hata ukiwaambia washughulikie hiyo miti inaweza umiza watu, lakini sijaiona ikishughulikiwa mpaka wa leo. So hii yenye imeanguka hata tofauti tu, hatukuwa tumetarajia hiyo, lakini hiyo ndio huwa tunaishi tukiwa na risk, inaweza kutuangukia wakati wowote. So kweli ukiangalia waya zetu ambazo ziko katika mji wa Kapsabet nyingi siko loose. Ukienda hata waya nyingine ambayo ina cross pale Shifshaku, ukiangalia juu kuna waya ambayo kila mara lori ikipita inachapa hizo waya na inaleta miale ya moto. Na ukirudi kuangalia Kenya Power baada ya kukundua ama kuambiwa maneno kama hayo, unaona ya kwamba they are not responding na ni kitu hatari.
Tũcokereria tũgũtwara iharo nĩtũkũmenyithia gũkũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Legend nĩ ihotete timu ya Gathuthuma bao 2-0 kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty ligi-inĩ ya Mutira ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kĩamaina. Timu ici ithiĩte draw ya 0-0 nginya ndagĩka ya 90 na kũrĩa ũhotani wamuranĩtio kũhĩtũkĩra penalty kũringana na athaki a Legend mayũkĩtie ũhotani ũyũ kũrũmĩrĩra meharĩrĩria ma mahinda kwa mahinda marĩa makoretwo magĩtabania. Game yuma njega mheshimiwa Bosco ni atutsapotete na njira nene na masambiki ndona nimekinyetie na undu cio tugakenera muno tukamuria athina mbere uguo kunyitira mbeu njithi kuona atiri mithako ni ukirite Kirinyaga na njira nene. Mithako eno ni koreto ituigite twi bise muno twita ayuthi ingi ni kuona maroka guku matirahuthira madawa cia kurebia ona ni irakirie nginya job opportunities kwi atumia angi kana ayuthi angi. Andu akuru hani turaita Legends ni turenda tuthina mbere guthaka nao nigetha andu amathia na kureja kunywa njohi na kunywa fangi moke mathake na ithui na koguo ni twakena muno na ndu nginya kuhotana muthenya wa umuthi.